Mũbango ũyũ wa kũrĩhĩra arutwo bithi ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku na wombirwo mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ athomi matiganĩte a kuma gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mũbango ũrĩa nginyagia rĩu mũmbunge ũyũ arauga ũgunĩte arutwo matanyihĩirie 2000. Na twacoka twakĩmarĩria nĩgetha tũma empower tondũ gĩthomo to gũthoma mũndũ nĩ endaga gũtuĩka empowered nĩyo ĩtagwo capacity building akarĩrio agakĩonererio njĩra na nĩ andũ arĩa magereire njĩra ĩyo. Ũteithio ũyũ wa arutwo kũrĩhĩrwo bithi ũheanagwo kũrĩ arutwo a macukuru ma sekondarĩ na makolenji, makĩria arĩa maumĩte bamĩrĩ iria ironeka ikĩĩhũrithania gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Twarĩha bithi yothe ya ciana ta 400, about 400 kids, students so to say, na twacoka twakĩmarĩria nĩgetha tũma empower tondũ gĩthomo to gũthoma mũndũ nĩ endaga gũtuĩka empowered. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩ arutwo aya, mũmbunge Thuku nĩ acakaĩte gũcerithĩrio kwa mbeca cia kĩgĩna kĩa NGCDF kuma kũrĩ thirikari nene, akiuga arutwo arĩa makoretwo magĩthoma na mbeca ici nĩ magwetangĩrĩra kahinda karaya. Tuma na professionals a Kinangop, andũ arĩa mathomete magathiĩ magakĩona mawĩra na kũu mbere, andũ very influential thĩinĩ wa matũra maya maitũ arĩa makoretwo me very instrumental nĩ ũndũ wa program ĩno. Amwe a arutwo arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte nĩ meharĩirie gũcoka cukuru na gwĩka wega thengia ya gũkorwo marĩ mĩciĩ kwa ihinda rĩtanyihĩirie mĩeri 9 thutha wa cukuru kũhingwo kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Niko ready. Yes, it has been long na mtu anaweza kuwa amesahau vitu kidogo, lakini sasa itabidi tukirudi shule tukue focused. Kahinda-inĩ rĩo kau Thuku nĩ orotete arĩa marahũra ũteti na ũhoro wa kũhingũrwo kwa macukuru kiumia gĩũkĩte, akiuga gũcerithĩrio gwa kũhingũrwo gwa cukuru nĩ kũherithia arutwo makĩria. My clarion call kũrĩ atongoria othe arĩa marĩ thĩinĩ wao maobici na arĩa maretha itĩ icio mamenye njĩra ya gwetha kura nĩ ĩrĩkũ, no ti njĩra-inĩ ya gĩthomo kana njĩra ya ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.